Ciumia nini thutha wa ceceni ya Kameme TV kurekereria riboti ya utemi wa miti uria ukoretwo ugithie na mbere mutitu-ini wa Aberdare na Mount Kenya, umuthi thirikari ni irutire watho wa kurugamia utemi ucio kwa ihinda ria thikũ 90. Ona mbere ya watho uyu kurutwo, ceceni ya Kameme TV ikoretwo igika uthuthuria wa uria mititu iri hatĩka-inĩ ya kuhuka na gucungirira njui kuhua. Itura-ini ria Gatito, Gaturi, kaunti-ini ya Murang'a, aikari itura riri marokaga githima-ini giki riria marateire nyina na rĩo romwe ahote kwĩyonera mũtũngi ũmwe wa maai wi haraihu no wĩcirie nĩ mũcemanio wa cibũ wĩtanĩtwo, Nyota ĩrĩa marĩ nayo ĩgĩtũma momĩrĩria riũa inene mũthenya mũgima. Ta rĩu ndĩrokire haha ira na mĩtũngi ĩrĩ na kĩndũ thaa 3 nĩrĩo ndĩrokire, ndĩrakora andũ mabangĩte raini, ndĩraikara ndĩrona nĩ njikarire mũno, ndĩracoka mũciĩ kĩndũ ta thaa 9. Ndacoka mũciĩ ndĩracoka ndĩraikaranga ndĩraruta tũmawĩra mũciĩ, ndĩroka thinacara-inĩ kũrora maĩ. Ndoka kũrora maĩ ndĩrakora ndirĩ ndĩrakinyĩrĩrwo, ndĩratiga mĩtũngi ĩyo rĩu ĩraire haha gĩthima-inĩ, na rĩu nĩ thaa 7 na ndirĩ ndĩraihũria mĩtũngi yakwa ĩrĩ. Rĩu ngo njũkire thaa 10 kamoki kare nĩ njakĩtie harĩa na kana gakwa na retuma nao twahuruka hau twota kamoki twetereire maĩ. Gutiarĩ mathĩna ta maya tondũ kwarĩ maĩ maingĩ, no kahinda ta mĩaka 30 ĩgĩthira rĩ, andũ magĩtua gwĩka atĩa, magĩtua kũnyihanyihia gutema mĩtĩ, gwĩka atĩa na maĩ makĩambĩrĩria gũthira. Kuma ciana, andũ ethĩ na akũrũ makĩandĩkwo nĩ gĩthima gĩkĩ, mĩciĩ yao ĩgĩkora hatĩka-inĩ ya kũharagana. Tutihotaga guthambia nginya indo wega nĩ kwaga maĩ, tondũ mĩtũngi ĩyo ĩrĩ ndingĩhota gũthiĩ guthambia indo ngamũre, na nguo nĩ irenda na ciana nĩ cirenda guthambio, na ni already nĩ ndĩrenda gwĩthamba, mũthuri nĩ arenda gwĩthamba na nĩ arenda kũhũrĩra nguo. Rĩu ona athuri aitũ nĩ makinyete handũ nginya kona nginya ona ndigano nĩ terenda kũgia, tondũ mũthuri arakũria rĩu ũikaraga na gĩkwa atĩa. Gĩthima kĩrĩa tũraraga ho, koguo na kĩndũ ta nyoka nĩ ciũkaga, nĩ tũkoraga rĩngĩ hau rũĩ ingĩenda rĩngĩ kũnyua maĩ tondũ nĩcio no nyotu, rĩngĩ cikoragĩrwo hau hatirĩ na maĩ makota gũthambia thakame ĩyo kana kĩ. Rĩu rĩngĩ no ngondũ kũmenyaga we ũgũka ũtoboke, koguo thakame ĩrĩa koguo ũgataha, koguo nĩ tũrona na mĩrimũ no tũtũngane na mĩrimũ ĩtarĩ mĩega, tondũ especially kana ta gaka gakwa maĩ hau noho ndĩrataha ma gũthambia na rĩngĩ ona kũnyua noho, tũkona rĩu mĩrimũ no ĩtũingĩhere. Kũramata nĩ tũramate, okorwo nĩ mũtĩ ũgũtema ũkamba kũhanda ũngĩ nĩgetha ũkahota gũtema ũcio watema. Gũkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Aberdare, atemi a mĩtĩ matirĩ na thithi ona hanini. Ũkĩingĩra ũracemania na rori na atemi a mĩtĩ marĩ cemba wĩra-inĩ ũyũ, hũgũrũrũ-inĩ cia mũtitũ ũyũ gũgĩtherio o ta kĩharo. Ica ikuhĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko nĩerĩga kũruta mũkana wa arĩa makoretwo makĩagarara watho wa utemi wa mĩtĩ na kuga nĩ megũtunywo marũa macio. Those who collude with criminals to plunder our national resource will have their licenses withdrawn. There will be no mercy. And I don't care which politician you know. I don't care don't come and tell me that you know so and so, or that you can call whoever you wish. Atongoria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya makĩenda utemi ũcio kũrũgamio mĩtũkĩ na oho gwetha njĩra ya gũcokereria mĩtitũ na riri wayo. Tũngĩriganĩrwo nĩ kũrora environment, tũte maĩ maitũ, maĩ mathire. Bara ĩrĩa gũka rĩu next time ĩrĩa tũrorete bara ya thĩ yothe ĩũka ya maĩ. Atĩ gũtirĩ maĩ na gũtirĩ irio. Mũtingĩona irio mũtarete maĩ. Ingĩenda kuga mũhaha wa mbeca tũtigane naguo, tondũ mĩtĩ ĩyo tũratema nĩgetha twendie tũthondeke mbeca. Tũririkane atĩ gaka nĩ kahinda karĩa koru mũno ga gũtema mĩtĩ, tondũ gũtikĩrĩ nginya gũtiraura. Koguo gaka ti kahinda tũteme mĩtĩ, tũmenyarire, reke rĩu tũngĩreciria kũrĩa tondũ nĩ gũkura mbura rĩ, ĩgĩũka mbura rĩ, nĩ gũkora twenjete marima gĩthaka, nĩ gũkora tũharĩrĩirie kũhanda mĩtĩ. Nĩ matĩtetie ũrĩa kandarathi ya utemi wa mĩtĩ ĩkoragwo ĩkĩheanwo nĩ rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ, ritana rĩao arĩ thirikari cia kaunti kũingĩrio thĩinĩ wa mũtaratara ũcio. Kiuga yambĩtie ũtemu twambe tuwe stock thirikari nene na kĩama gitũ gĩa COG twĩta magavana tuikare thĩ na KFS na andũ a KWS
turanie nä atä tå gå teithia kauntä citå nä getha tuone atä mititu nä agitä rwo. Wananchi no nginya na ithuä twä rute atä må ndå angätema må tä å mwe aririkane må tä å mwe å kå raga na mä aka 60 na å ngä tema må tä å mwe no nyende kuga må ndå atemo mwaka handa 10 na tå tuä ke andå magwä ciria ona makä ria tå gä e na å ndå å cio wa kå honokia maä. Rori ici ti parking ciukite mutitu-ini uyu ona ti mbembe kana mboco iria arĩmi maratuĩka marĩmaga cietereire no igĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũtemwo mutitu-ini uyu. Ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere gũtwarĩrĩria Akenya ũgwati-inĩ wa Nyota na ng'aragu. Hihi watho wa kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ itũ nĩ gũkorwo gĩteithĩrĩria kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie.